Kuringana na Minister wa maundu ma nanja wa bururi Monica Juma, uri ukoretwo bururi-ini wa Amerika kwa ihinda kwarĩrĩria giikaro kia umuthi, umwe wa maria president atanyitwo gwikirira ni uria Kenya gigunika kiwonjoria kwende indo bururi-ini wa Amerika kugerera ngirimiti ya AGOA. O president niatanyitwo gucemania na arũgamĩrĩri nene a makambuni manene ma kimabururi agitanya kumauha maigithie guku bururi-ini. President Kenyatta niwe mutongoria wa kerĩ wa kuma gĩtarũ kia Afrika thutha wa Muhammad Buhari wa Nigeria gucemania na President Trump thingira-ini wa White House kuma rĩrĩa acagũrirwo miaka 2 mĩhĩtũku. Thutha wa mucemanio wa umuthi, mutongoria wa bururi niatanyitwo gucoka guku bururi-ini gucemania na Prime Minister wa Ngeretha Theresa May mbere yumagarĩte kiumia gĩũkĩte nginyagia bururi-ini wa China kĩgomano-inĩ gĩa China Africa Summit. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.